Sana etagwo Kemoko na kava ya mudogo itoka Ranja David Rubaro etagwo Dire Kinanda mitambo-ini ya Kamemeka ukamuingi ni getwo Monsaimo nina ni getwo kata Tokihomoka muthene njiro ngoithie ni muthuri wetagwo Gathura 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 ni andu aria mendete kwaria enda ajiriwe we ndarikirie 8 ndarikirie 8 yes na reke njuge ti 8 reke ndimite 7 tono wa miaka iyo ni gatene andu 7 ni agatene riria gwekagwo kape omenye kape kana mundu akirikia 7 iyo ri omenye akoragwo muciari waku akurorete wega akonora performaga yes indo niguo waigaga kuhikania kwa muthoni no kahikia muthoni no horo cio geka atia ugathira ugatuika muciari immediately yes ithiru kuona riu wi aje atiriri niwe mundu wa mbere kumomora nyumba yawe ya ihiga yes na hau nikio gitumi kire giatumire atige ki cukuru tondu he is the first person itura ria kwao na no mari andu a mbere aukorwo mena nyumba ya ihiga itura ria kwao those years hindari kukona nyumba ya ihiga no mwale itonga exactly no they were rich men yes they were rich people by those standards then and no nwe mundu wa mbere kumomora nyumba yao ya ihiga Esther 6 na kuma hau makiuranwo na thukuru tondu igaga arikia kumemomora ri macokire kuonana na baba wao kana na andu wao na kindu after 15 years yes niguo macokire kuonana thutha miaka 15 ndio walionana tondu baba wao ri ari dereva his father na netwarithagia rori cioho ciari cia kambuni imwe ya tene itagutinda ngigweta na nwamenya ngari cia hindi oko ni ta marori ri ni gutegwo mategagwo marerandi ndari na betiri tia kona betiri ara yathiaga ina higa kana kamutega gagutega igagitegwo nigetha riu nake mundu uria uri ukagwika atiri mundu dereva we mwene okari tondu wi handu kamuigo kakiria ri ni ari hota gwika atia kumitegura na rurumie na rurume yes undu rakoragwo wira wa raithi muno riu nake tondu Esther 6 ithe ni akionagwo ni makuagwo ni baba ona rori iyo ri koko kaingi na kaingi ni onagwo ria baba ekaga riu hindi mwate ima thukuru ri mena kihi kingi atana njira ritwa ria kiono gugisia no muthuri take riu ri yakiono nyakwa muthuri mukoro muno Rajita maima thukuru ria maimire thukuru ri maikora baba wategete rori hauja wanyita ya kambuni riu ni ya kambuni no ria yategagwo irorete kwao yes koguo no kamuvuteti tu yakiraga igoke itukite na rugirie kai no gukaingira kwao mucii riu ri agira kiu atiriri kiria mari nakio no me ani ndamenyire gutwarithia rori yes ni ndamenyire gutwarithia na akeingira rori theini tondu ekire hau hao yes akiwatonya agira kirute ihiga riu ndamenyaga atiriri ngari ori ono ko ni guthitura urathitura ri ni kiendaga cabi na ekorwo ekire oni wanyita yes na ucio mari nake akiruta ihiga na tondu 6 ni akio gukinya kirasi na kinya kirasi akarugama ri akinyira kirasi akirugama nakio anyitete kibara na no kabara gakorwo kinene gaceke kia marori maingoyo agekwire koro gatangerwa oiga koro gatangerwa iko gotia kirengari automatic rero ni acanganyikirwo yes tondu riu ri savindari atakire no nginya wambe ningire ni ndereva uriku wa class 6 uratwarithia rori cia kambuni yes itheti uguru kiora waciaga wajita na nera kiu kingi igeherie ki ihiga tegura na ciakorwo itegetwo na ngia ngari icio ciarĩ cia magegania wa mbere ndĩrĩ handi bureki koguo ngari ĩyo ĩtũragio nĩ ihiga na ngia nĩcio imĩtũragia ndĩrĩ handi bureki ngari ĩyo akiwakinya kĩraci thĩinĩ
ndikwe kana agikirire gia ndana njira kana agikirire gia na no ndarona mbere wega kogo na arugamite na kiraci no kinya kone agutirie gia arugamite na kiraci jambo kiona muondoko nyumba yao ndio yale ya igari gari arugamire city ajiri atiriri mari rio horo cio thutha miaka 15 na baba wao no nä iguire baba wakiuga mbu no ndamuonire kuma mationanire handu acathire handu atä monanire tondå rä u yokire hä tå kä te nä ngiri icio cia hä ndå itiakä nä cia mahiga ciarä yokire hä tå kä te na rå giri rå u nä tå mahåa yå ke hä tå kä te na rå giri rå u ä kä ingä rä ra atä bedroom ndirica-inä ya bedroom nä yarå gamire yo no yarå gamire tindä kä te nginya gä tanda ĩkĩenda gũkĩruta kuma mwena ũrĩa ũngĩ nake rĩ atĩ nĩahotire gũcomoka nĩwanyita nĩahotire gũcomoka we na harĩa acomokeirie ũguo tondũ nĩacomokire rĩ rĩu nĩrĩo rĩarĩ ritho rĩake rĩa itũũra rĩu and the guy became what do we call them the street boys for almost 4 years. Street boys na kumita na guko na Ikuru. Almost 4 years. Nigetha riu ambiriria riu kwambiriria ati akiona nginya riu wira wake ria akiuma hu akiona wira wa gutuira. And now he's an old man. We still remember and think that was one of his most hilarious things to do. Nigethi yake yanaga kadhora azokire kwa wamenya baba wao na hinya wa moko 15 years later 15 years later mesiragia ati ona ni akuire tondu gutire mundu menya kuri agiire mesiragia ona ni akire ati gutiakire thimu gutiare thimu mesiragia mundu ni akire ati ni akuire amaumirire makimaka mamu awate aririre kurira aririre kurira amuona and now he's a great man adamwira hari ogitumi tondu ngari ni acokire kwi redeem riu mundu wina Isuzu Big Horn na no Isuzu Big Horn ikoragwo na andu 2 kana 3 tondu ngwiciria ni cia ya muico yakirwo 1980 no yake ari onayo no maiga mena SUV wina Isuzu Big Horn yake redeemire nawe ratiriri harä ona gä tå mi harä ona gä tå mi kä å guo gwagithire and you know nä getha å menye harä a very serious case nä yo yabutithirie ithe tondå rä u nä imagine gå thire å hå rithä ngari ya kambuni then ona to kå hå rithia ndå ndå ngähota kå heana rå gano ruo rä atä tonyirwo nä må ndå akinya kä ra ciä thä-inä how do you give that story na tiwe wika tondu ni murie ndamurwa tiwe wika tondu ona ciga ri ciga ni anjiraga ari okihio nake ri oyo inaga hindi akori ati ndereba yakwa yatwarithagia rori ici bathi ici cia kiria cietagwo KBS na ni athiaga na kuu kwao ndu ici atigagwo ikiruma mundu akaingira nyumba akauma ciga amitwarithirie taki yarugamagio ni marigu na ciana cia rä u itikona ambitions icio å tå raga mwana å kaigua mwana atå raga kuo goro må thenya ngari na ndå kaigua ona nä arenda kå mä hutia kä rä a gä tå maga rä tariu okorwo nä ta ciana ciaku iria å rarera tha ici rä å racirera ikionaga ngari hau iraciarirwo ikmä onaga hau you see so it's not a mystery to them it's not a mystery to them nwanyita tondå kä ndå kä u gä kuo no tondå ithuä twakoraga wä na icembe rä kå u må no å gä thindanä ra na å horo wa icembe nona rä u acio ate kahinda kararä ho rä ngari yakä hä tå kagä ra hanyu mamu wanyu we mwene akaumä ra kuona okorwo ndekumä ra agagå tå ma tondå ende waruo gå thigaga agweta thiå rore ngari ĩyo nĩ yaũ goes a car was a mystery
no korwo nĩ arĩa matoerwo kĩanjĩka rĩ wona gehura moko na kĩrĩa na cuka yes na akaumĩra hau kagĩti-inĩ gũcũthia arore nĩ yao akĩũragia arĩa angĩ yes hĩtũka hau nĩ yao akerwo nĩ andũ a thitima atĩ andũ a thitima kamegũtwĩkĩrĩra thitima gũkũ acoka mũciĩ baba wanyu nake akamũria atĩrĩ nĩwamenya ngari ĩyo nĩ yao baba wanyu rĩu no nginya agĩa na full information ngari ĩyo nĩ yao na yathiĩ kwao yes ona ciana ciagĩtũmagwo okorwo nĩ ta na kũu kwanyu ukerwo ta thiũrore ngari ĩyo yathiĩ nakũ rĩu gakiumĩra ihenya ũtengerete na tiwe wĩ wika mũrathiĩ mũkiumĩraga ihĩ iria ingĩ ngari ĩkĩrũgama ũguo rĩ ngari ĩkĩrũgama ũguo hakoragwo na ihĩ ta inyanya ũkarigwo ciumĩte kũ o mũndũ mũciĩ na kwao citengeranirie na ngari nĩcio itengeranirie nacio na ngari ĩyo ũgacoka rĩu gakĩigua ciarehe riboti nĩikũrehe riboti yathie kwa wa Kamau kwa wa Kamau ukaigua nake mamu aũria atĩrĩrĩ atĩ kwa wa Kamau hau aingĩra kũu nĩ muona nĩ amauma ngari-inĩ yoka na Kamau na mũndũ ũngĩ Kamau agĩire ngari kana tiwa gũtwarithagia nĩ kũrehwo arehwo nĩ kũrehwo arehwo nĩ muona ta kĩndũ maruta ngari-inĩ no mboga atĩ mboga okorwo nĩ megũkĩruta indo icio ingĩ It was great news. Baba anyu agakwĩra atĩ tacoka nĩgetha ũnjĩre ubona matua kuma rĩ ũke ũnjĩre nĩwe arenda atĩa arenda matua kuma kĩhĩ gĩaku gĩteng'ere gĩũke gĩcoke mũciĩ kĩhũre riboti nake nĩgetha umĩre amĩone ndakahĩtũkwo rĩu agĩcoka nĩguo kwĩra mũtumia na mwĩra atĩ no ũcio nĩ mũrũthi ucio nĩ mũrũthi icio nĩ iria mbaithe ũiguaga rĩ icio nĩ iria ciumaga Kenyatta thutha nĩwe yo nĩyo ĩgũkĩte na Kamau na ngũgĩtia hihi kuma agĩthiĩ kũrĩa gwa thigari rĩ no korwo nĩ mũtware kũu kwa escort na njiguaga ngari ĩyo nĩwe teng'eragia ici kũrĩa Nairobi kambia ng'ano na inyuĩ mwe rĩu mũthikĩrĩirie baba wanyu akĩhenia mamu wanyu atire ngari nginya twakĩgwatagĩra yahĩtũka ũkauga ngari ĩrĩa ĩngĩkũhĩtũka nĩ yakwa ũkerwo akwegũkorwo ĩrĩ ya white nĩ yakwa yakorwo ĩ ya blue nĩ yakwa ũkaigua kĩkĩiga na nĩngwĩrire nĩ yakwa na njugire nĩ yakwa ũkaigua ku goodbye kambia ngari ciene it was very interesting yes by the way a car was a mystery ona kuiguaga ati baba wanyu ni ndereba ti ni gutwarithia ngari that's how he's a professor he would be a professor rĩu ici irarerwo tha ici rĩ na gĩkĩgĩragwo thibitarĩ na ngari rĩ ndio mainũkagio magũrũ nginya interest na nĩ ũhingwo kũngĩatuĩkĩte nĩ wagĩa chance tondũ yakoragwo ĩrĩ very kanini mũno gũtuĩka atĩ no ũikare haha hakuhĩ ha ndereba nĩ gũtinda ũrorete ũrĩa mũndũ arekĩra ngia ũgĩkuĩtwo atarĩ kĩona ta rĩu ciana cia rĩu mwana ũrĩkũ wonaga ũkuĩtwo nĩ ngari agatahĩka gũtirĩ cia tene ona andũ arĩa onaga na mũthoni baratire gũtahĩka mũthenya ũngĩ wakuo nĩ matatũ gatahĩka ciana cia rĩu ititahĩkaga mwana kuma thibitarĩ aragĩrwo na ngari na nĩ wa mũciĩ betũrũ batigwarũ mũrũko wawe ona wona rĩrĩ ona ojici rĩ ikoragwo imaciarĩte rĩ no corrupted arĩkũ ciana cia rĩu they are being born by corrupted genes the chromosomes you are 23 corrupt why is 23 corrupt kĩmoga kũnyua ndawa corrupt ciana cia rĩu atũigua atĩ mwana atĩ erwo atĩ atĩ anga ciathire cia ikũrũkire atĩ ndangĩingĩra matatũ anga nĩekaga atĩa aca no hĩndĩ ĩyo nĩwaigua kwanja gĩkuirwo haha mbere keanaga ng'ano okorirwo atĩ mamu wanyu kana baba wanyu twakorwo mena mũndũ ũcio nĩwe mũnene wake haha mbere he kanyamũ gegũthiaga ũguo kamũtĩ gegũthiaga gacoka kĩrera ihĩ iria ingĩ gagũkinyaga 60 na hena mũkwanjũ gũcenjagio mũkwanjũ na ĩkũnungaga wega betũrũ kĩnungaga